Imebidi niikate. Marakara ma mbeũ njĩthĩ gĩcagi-inĩ kĩa Rikiĩ kũrĩa nĩkuo mũciĩ kwa Julia nĩmo macũngĩrĩirie mũrũrũngano ũyũ no warũgamio nĩ maabitha a borithi makĩhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori. Kũringana na mwaria wa famĩlĩ Susan Rienye ũrĩa nĩ cũwe wa Julia, mũbango wao uma mũrũrũngano wa thayũ gwetha kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa maugĩte ndarĩ na thĩna o wothe rĩrĩa aikagio ngono na gĩkuũ gĩake nĩ kĩbatiĩ gũthuthurio na kinyi. Walikuwa polisi 13, 13. They were guiding us all through. And when we go to see Julie, they were following us. So it is just intimidation of the family so that we don't talk. Even right now, they are threatening. Wananipigia hata ndio hawa wananipigia simu hapa so that I don't talk. I'll talk on the top of my mouth because of Julie. Ũthuthuria wa mwĩrĩ gũkũrana kĩhumo gĩa gĩkuũ kĩa Julia ũgũtanyĩtwo gwĩkwo ũmũthĩ no watĩrio gũkĩrĩkana rũhonge rwa IPOA nĩ rũrenda gũkuruhanio na rĩu ũtanyĩtwo mũthĩ wa rũciũ. Nataka niambiwe Julie, Julie aliuliwa na nani? And what did she do? I know it's hard for me. Huyu ni mtoto wangu wa kwanza. Yeah, mbegu ya Kariuki ya kwanza ndio hii. Wameua. Mbeũ njĩthĩ maugĩte mena ũira wa maabitha arĩa marakuruhanio na kũguraria na kũhũra amwe ao arĩa maikirio ngono hĩndĩ ĩno ya Sabasaba makĩĩta gũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano ĩno gwetha kĩhoto. Na tunataka mwenye kuua Julie akiwa kwa cell, mwenye alimchapa achukuliwe hatua. Hakuna, no one is above the law. Hakuna mtu mwenye anafaa kukiuka sheria na moyo wa mwanadamu lazima, we are there to, they are there to protect us. Tunataka kujua mwenye amefanya hii ni nani, na DCI hakuna kwenda ati kutafuta ati huko ama huko ama huko. Ule polisi alikuwa, ule usesi alikuwa atusumbua alienda. Kwa hivyo mwenye yako saa hizi DCI mshirikiane, mjue ni nani amefanya hii maneno. Nĩ ndũgamano yerekeirio maitho kuma mĩena ngũrani kuona Julia nĩ mwana wa cibũ wa itũra rĩrĩ nake mwanake ũcio ũngĩ warathirwo mũrũrũngano-inĩ o ũyũ na agĩcoka gũkua nĩ mwana wa abitha wa DCI ceceni-inĩ ĩmwe mwena wa Meru. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki.